Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha kũrĩa namba nene ya ohwo njera-inĩ ĩno maratungata cioho cia mĩaka mĩingĩ, aingĩ marĩ ohwo a gũtũra ũtũro wao wothe njera. Harĩ ohwo aya maratungata cioho nene nene, nĩ ndĩragĩa gĩikaro kĩa mwanya na mwanake ũyũ Geoffrey Macharia Kamau ũrĩa umĩte itũra rĩa Gathambara Mbarũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũyũ aratungata kĩoho kĩa maica njera. Ka kũingĩra njera ndaingĩrire 2009 na njikarĩte mĩaka 12 na kuma ndirĩ na mũthenya wa kuma tondũ nĩ ndohirwo maica ĩrĩa yarĩ nĩ condemn, koguo ndirĩ na mũthenya wa kuma no njetereire mũthenya tu wa Ngai ũrĩa akahingũrĩra, koguo nĩ anytime no kĩoho nĩ maica. Ĩĩ ho ndĩ mwanake mũnini tondũ ona kũnyitwo ndanyitirwo ndĩrĩ o mũnini, kũnyitwo ndanyitirwo ndĩna mĩaka 22, koguo nĩ kũmaanisha ona ndiahotete, nĩ hĩndĩ ndebangaga, koguo thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩna mĩaka 34. Rĩu ũhoro ũrĩ haha mũritũ ma. Mwanake ũyũ athitangĩirwo ihĩtia rĩa kũraga ithe mũmũciari. Thikĩrĩria ndeto ĩrĩ magigi na ya kũmakania. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera rĩ, yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ndauga 2009, nĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩekĩkire. Na nĩgetha gĩũke gĩkĩke, nĩ ndaririkana nĩ mahĩtia maingĩrire ambapo nĩ mũciĩ. Niĩ ndiarĩ concerned mũno, no rĩu nĩ aciari erĩ mahetanirie. He hĩndĩ itarĩ mũciĩ, no rĩu ndĩna kũu Eldoret nĩ ndaiguaga riboti gũtirathiĩ wega mũciĩ. Koguo ngiuma na kũu Eldoret ngĩũka. Ndoka rĩ, nĩguo fitina tu, gũgĩtuĩka gũtikoragwo na thayũ kũu. Rĩu niĩ harĩa ndokire kũingĩrĩra nĩgetha rũgendo rwakwa rwa njera rũingĩre rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthee okire kũnjĩta njikarĩte nyũmba next. Akĩnjĩra nĩ mararehana, nĩ marahĩtania na mũkũrũ na nĩ aramũruma. Rĩu rita rĩa mbere ngĩamba ngĩrega, ngĩ resist ngĩrega kwamba gũka, na ngĩikaranga agĩcoka agĩũka. Rĩa gatatũ nĩguo ndetĩkire, ndathiĩ rĩ tũgĩikara tu sitting room tũkĩambia kwaranĩria o mũndũ akiuga mahĩtia make. Niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ, ngĩamba ngĩrega ngĩmera ĩhĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mũnini rĩ, ndingĩhota gũteithũrana cira ũyũ. Rĩu hau nĩho rĩu makĩaria o mũndũ tũkĩhana ta tweheranĩra, rĩu hau nĩho ũrĩa nĩ mũkũrũ kana nĩ mami he ũndũ augire. Nĩngeragia kũ recall ndiũririkanaga wega mũno, rĩu ũgĩcina marakara makwa mũno. Rĩu ona ndimenya ona nĩngeragia gũikara ũguo nĩ njitaga maiguthoni mũno tondũ ona ndimenyaga ũrĩa ndokĩrire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndarĩ, na ngĩkora nĩndanjia kũringa mũtĩ. Rĩu na tũgĩkĩmũringa nginya agĩkiumagara. Thutha wa ngarari kumĩra makĩgeria kwaranĩria ta bamĩrĩ, Macharia arauga ndamenyire nĩkĩ kĩamũnyitire akĩgũtha ithe igũtha rĩa kĩũrago. Nĩ na moko kwanja, arabu rĩu kwarĩ na gĩcuma kĩarĩ hau kĩa rendi. Niĩ ndamũringa rĩ, nake mũkũrũ nĩguo aingĩrĩire, aingĩrĩra rĩ, akĩmũnyita. Rĩu makĩanjia gũtindĩkana na kũu. Rĩu ngĩona rĩu ũndũ ũyũ nĩ watuĩka makĩria, ngĩrigwo nĩ njuge mbu ĩ, kana nĩ ngire ĩ, kana nĩ ndamatigithũkanie ĩ, kana nĩ njĩke atĩa. Rĩu niĩ hau ĩ ngĩoya cuma ĩrĩa ndoire, rĩu ngiuga ũrĩa ĩrĩkora ĩmũri, mbathi njũru nĩguo yaringire mũthee na ndegũkua na ihenya. Tondũ nĩguo nĩguo rĩu twakĩanjia rĩu kũmũhũra ithuothe. Ithe ona egũkua agĩkayagĩra mũriũ wake, tiga kũnjũraga. Hĩndĩ ĩyo harakati-inĩ ĩyo ya kũmũringa, nĩ augaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ ndagĩtĩkĩra mahĩtia ĩ, mũnjohe, mũnjohere. Rĩu niĩ ndingĩaiguire tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩgetha njũke ndĩmateithũrane, ndakoretwo ndahũthĩra mandawa, ndawa cia kũrebia. Rĩu ũrona ona ndingĩaiguire. Kĩũria kĩu woria kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũhũgũkĩre. Rĩu ĩ, he rũgano rwaumĩrire hau na he story ndahetwo rĩu itũra-inĩ ngĩrwo ũrĩa ena mũtumia anga kũu ena mũirĩtu augĩte arenda kũingata mũkũrũ nĩgetha ahikanie. Na hĩndĩ mũkũrũ athiĩte thikũ ta 3 ũguo akora na kũu tondũ nĩ arwaraga. Na mũthee ndegũcugurika nake. Rĩu nĩwona maũndũ macio magĩtũma njigue ndakarĩte mũno, tondũ ona kũrĩa athiĩte nakũu gĩthaka-inĩ nĩ kũndũ kwĩna nyamũ cia kũrĩana. Na nĩwona rĩu gũkũ kũratuĩka arĩ na mũirĩtu ũrĩa akĩendaga ahikie. Na rĩu maũndũ marĩa matũmire rĩu njangĩre mũno nĩ kũririkana atĩ we nĩ mũndũ wa kanitha, na rĩu nĩ areka maũndũ matarĩ mega. Niĩ ndingĩahotire gũtuĩria tondũ nagĩkwĩra niĩ kaingĩ ndatindaga ndĩ mũndũ mũrebi. Kumania na hau ningĩ gĩcanjama kĩngĩ gĩkĩambĩrĩria kĩa gwethana kũrĩa megũte mwĩrĩ wa ithe. Twarĩkia hau rĩ, nĩguo rĩu niĩ ndonire ũndũ ũyũ, nĩguo rĩu twarĩkia kũmũnina na ngĩthiĩ. Rĩu niĩ hakwa rĩ, mũkũrũ nĩ arwaraga malaria. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ĩ gũgũthiĩ atĩa? Nĩ njuge mbu ĩ o rĩngĩ ngĩanjia kwĩyũria kana nĩ gũthiĩ atĩa tondũ mũndũ nĩ athiĩ na nĩwona nĩ mũciari. Rĩu ona angĩthiĩ tũgakwanja. Rĩu ngĩmenya rĩu handũ haha rĩ, gũgathiĩ atĩa? Andũ moka rĩ, ngauga atĩa? Rĩu hau nĩho ona ndiũĩ hakiri icio ciaumire kũ, no hakiri cia ũngoma. Ngĩona rĩu ũyũ tũtingĩmũtiga haha, no kũmũkua. Tũkũmũkua ũtukũ ũcio, na tũgathiĩ tũkorũra nake, tũgĩciria tũthiĩ tũmũte nakũu gĩthaka-inĩ, no tũkĩona aca. Tũgĩcoka tu nake. He handũ twageririe kũmũingĩria irĩma-inĩ, gũkĩrema. Tũkĩmũiga nyũmba yarĩ hau. Rĩu rũcinĩ rũrũ rũngĩ, andũ manjia gũka, makoria kũ, rĩu nĩũĩ niĩ nĩ niĩ, rĩu ona mũkũrũ nĩ ahanire ta arwarire nĩ ũndũ ũyũ, ona niĩ hanire ta ndahũrirwo rĩu, tondũ rĩu nĩ gwathũkana. Rĩu o mũndũ oka ngamwĩra ai, aragĩrire maguta ma gĩthĩi, kwarĩ na gĩthĩi, o mũndũ agakĩiganĩra. Rĩu tũikarĩte ĩ, ngĩona andũ aya rĩ, nĩ mekũrũgĩra, tondũ nĩ ndoire thimũ yake na ngĩruta raini ngĩkĩra raini yakwa. Rĩu arĩa moĩ gathimũ karĩa ahũthagĩra rĩ, rĩu nĩ manjũragia, ai na thimũ ĩno rĩ, ai nĩ yaku kweli? No ngamera nĩ yakwa. Tũngĩmuoya kuma nyũmba-inĩ ĩyo, rĩu rĩu nĩ mũritũ, tũtingĩhota kũmũkua. Tũngĩmũkururia tu, tũkĩmũtwara gaburi karĩ ka brother yakwa hau, tũgĩkĩmũiga hau. Rĩu rũgano rũu o mũndũ oria, ona rĩngĩ angĩ nĩ niĩ ndĩramahũrĩra thimũ, ngamera mũthee ndarĩ kuo, nĩ arathire kũgĩra maguta. Ta menya mĩhang'o ya gwetha ithe ĩgũthiĩ na mbere agĩtuaga ndoĩ na kũrĩa ithe arĩ. Ta thikĩrĩria. Rĩu gũgĩtuĩka tũgũthiĩ gwa cibũ. Na tũgĩthiĩ mũthenya rĩu wa gatatũ tũkariboti, ndaronekana. Twathiĩ twaribota na kũu rĩ, cibũ agĩkiuga sawa, angĩkorwo nĩguo ĩ, na nĩ egũgĩethwo. Rĩu nĩ twarutire wĩra mũingĩ mũno, nĩ ndamarutithie wĩra mũingĩ mũno. Ũrĩa twathire, rĩu nĩ twakinyire handũ tũrathiĩ nginya thibitarĩ, tũgathiĩ nginya mocarĩ na kũu, tũgathiĩ nginya police station ya Giligili o kũmwetha. No niĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ. No ngagĩka atĩa? Ngakira nĩ ũhinga ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo, tondũ ndarĩ na marakara marĩ moru mũno. Rĩu nginya gwĩ Sunday, nĩguo twathire police station ya Giligili. Na nĩ waigua nĩ tũkũribotete rũcinĩ. Rĩu nĩguo mũkũrũ twacoka, arethwo nginya matangi-inĩ kũu. Rĩu sorry, rĩu mũthenya ũcio rĩ, twauma Giligili rĩ, brother yakwa ĩ, Kumbe gaburi kau nĩ he hĩndĩ makarĩmĩire mahũa, makarĩmĩra mahũa rĩ, rĩu nĩ akaroraga ũguo akona ai, kanyamũ gaka ndiragatigĩte ũũ. Ai, akĩnjĩta nĩ ng'ombe ndaheaga maĩ, akĩnjũria na rĩu ĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kaburi gaka rĩ, nũ ũrakarĩmĩire? Ngiuga nĩ niĩ. Akiuga haya. Rĩu makĩhũrĩra mũthuri wa itũra hau ĩcarĩrie, makiuga rĩu ĩ, nĩ twethete mũthee no tũtiramwo, no he handũ tũra suspect no akorwo eho. No ona niĩ nĩ ndauga nĩ niĩ ndĩrarĩmĩire. Rĩu makĩnjĩra rĩu tondũ we nĩwe wauga nĩwe ũrarĩmĩire rĩ, tũrenda ũingĩre handũ harĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday, kĩndũ tarĩki ndiũĩ kana nĩ kenda kana nĩ ikũmi ndingĩririkana wega. Rĩu ngĩambia kũhumbũria kũhumbũria kũhumbũria, tũtiamũtindĩkĩte hanene mũno, no rĩu akĩamba akĩaga, akiuga ai ai ndangĩkorwo e haha. Nĩguo mwathecathecire ũguo akiuga ai, rĩu nĩ ndahumbũragia mwena wa mũtwe, ah gũkĩhana ta ngĩrwo ta humbũria mwena ũyũ wa magũrũ-inĩ, ngĩhumbũria nĩguo thogithi cionekanire. Aiaiaia makĩnjũria na ũndũ ũyũ ĩ nĩ ũĩ? Niĩ ngĩmera ndiũĩ, ngĩmera reke thigari ciũke nĩ ciũku. O hau rĩ, nake mũkũrũ agĩkorwo mũtwe nĩ weka atĩ, akĩanjia kuga ũrĩa kũrathire. Niĩ ngĩtwo kũu nyũmba tũkĩgeria kwaranĩria kũu, ngĩgeria kwaranĩria ngĩmera aca niĩ ndikwaria ũndũ, reke thigari ciũke. Na ngĩnyitĩrwo hau gwĩ Sunday ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici. Rĩu Macharia no kwĩrira arerira, narĩ korwo ndioragire baba mũnjiari. Reke njuge niĩ nĩ ndaciririe ndegete, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũhonoki. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩmenyana na Jesũ rĩ, ndamenyanire nake ndohwo. Na rĩu hatirĩ bata henanie mbere wa Ngai na mbere wa andũ, niĩ nĩ njũĩ. No ona kũrĩ ũguo ĩ, macio mothe ndamekire nĩ kwaga ũmenyo, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahũthagĩra nginya ndawa, he mandawa ndahũthagĩra. So icio nĩcio cianjangĩire mũno, na no rĩu thaa ici ona ngiugaga nĩ niĩ ndekire ũguo, no njuge atĩ nĩ ndacokire ngĩgarũra mũtũrĩre na ngĩtĩkĩra Jesũ Kristo. Na ngĩtĩkĩra ndongorie. Nĩ njikaraga ũguo ngaita maithori ndaririkana nĩwe wanderire na agĩthomithia. Na warĩ mũtũrĩre mwega mũno tondũ ndingiuga atĩ nĩ njohi akĩnyuaga, aca, arĩ mũndũ wa kanitha, onake nĩ andereire o kanitha-inĩ, tiga no rĩu ũrĩa kwaumĩrire. Rĩu niĩ nĩ njikaraga ũguo ngakĩra mwathani anjohere na ũrĩa ingiuga atĩ niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ngoragwo ngĩtuĩra cira, ngauga atĩ ona gũtũra gwakwa rĩ, no tha cia mwathani, tondũ ti gĩko kĩarĩ kĩega kũraga mũndũ, na mahĩtia kũraga ũrĩa ũkũrerete kana ũrĩa ũgũciarĩte. Ha thaa ici nĩ heraga mũno, ona nĩ ngeragia kũhũra tũmathabu maingĩ, nĩ ũndũ ũngiaga, nĩ ũndũ ũtũrĩte ũngiĩte mĩaka ĩyo yothe. Korwo ndianyitirwo kũringana na marakara marĩa ndarĩ namo rĩ, nĩ ndatuĩte itua ona ũrĩa wothe ũngĩnguhĩrĩria no ndĩmũnine. Ndawa icio hĩndĩ ndarĩ wa kanitha, ndatigana na kanitha ũguo nĩguo ngĩambia kũnyitana na arata matarĩ ega, ngĩanjia gũcihũthĩra o hĩndĩ ĩyo tuonaine hau. Ndaririkana na hau thutha na nĩ ndarutaga wĩra na nĩ ndebangĩte tondũ nĩ hĩndĩ ndebangaga gũkĩhikania, koguo mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ mwega mũno. Niĩ ha wĩra ndarutaga na ndarĩ na kĩo mũno, koguo nĩ ndendaga gwĩbanga ona niĩ ngĩgĩe na mũciĩ na bamĩrĩ na ciana. Koguo thaa ici mĩaka ĩyo yothe nĩ kuga njugaga nĩ gũtendete, ingĩrĩ handũ hanene mũno. Rĩhia rĩa ũragani kana kwĩna maũndũ mũndũ ekaga magatũra macirithagia ngoro ya mũndũ kinya tene na tene. Twaigua ũhoro wa Macharia kinya nĩ ahonokire na Jesu, akĩamũkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yake. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga, tondũ mũndũ angĩhanda mbembe ona acoke ahonoke, mbembe ĩyo no akagetha. Kuo nĩ kuga ũhoro ũrĩa Macharia aiguire matũ-inĩ make, baba wao wakiuga mbu, baba wao wakĩrĩra, baba wao akĩmũtharendera, maũndũ macio no amaiguaga, tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha. Kuo nĩ wega mũndũ kwĩmenyerera, kana nĩ mwana ũkũraga, kana nĩ gĩko kĩrĩkũ ũgwĩka, meciria macio no marĩgũceragĩra. Koguo gĩko kĩrĩa mũndũ eka nĩ emenyerere gĩtikanarigie gũtũra arĩaga maciaro makĩo kinya tene na tene. Nĩ arahoya mũhera. Rĩu ndĩraranĩria na andũ, inyuĩ andũ a Gathambana, atĩ nĩ gũtuĩka nĩguo nĩ ndekire gĩko kĩa ũragani, na nĩ njũĩ ona mbere yanyu atĩ thaa ici mũtingĩenda kũnyona tondũ nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũta. No rĩu ĩ, kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka yothe njikarĩte njera, ndĩ mũndũ wĩcokerete, o ta ũrĩa ngugĩte, kuma njũke nĩ thomete mathomo ma Bibilia marĩa mandutĩte maũndũ maingĩ mũno, na ngathoma nginya nyamũ ĩtagwo counselling ĩrĩa ĩnyonetie nginya gũkorwo ngĩgita na marakara na mathũgũta ma naihenya, tondũ macio nĩmo matũmire njĩke gĩko kĩu. Nĩ ndagĩkire, na hĩndĩ ĩyo ndagĩkire nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na nĩ ũndũ wa gũkorwo na marakara maingĩ marĩa matandeithirie, mathereirie mũtũrĩre. Macharia nĩ aherete mũno, no mũciari wake harĩa arĩ eirima, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno wa kũrekanĩra, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. No ngoro-inĩ ya Macharia nĩ ũrona thĩinĩ wake na wenjera thĩinĩ wake nĩ aherete. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mekuona nĩ mekĩkĩte maingĩ mũno, na baba wao tũtikamũririkana, tondũ andũ aya nĩ erĩ, twĩna Macharia na twĩna baba wao, baba wa irima nake Macharia muoyo. Nũ tũkũrĩrĩra? Tũkũrĩrĩra Macharia kana mũndũ ũrĩa wĩ irima? Kuo nĩ wega kwĩyũria ciũria ta icio, nĩgetha tũrie atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ tũgũtũria muoyo, kana nĩ mũndũ ũrĩkũ tũkũiguĩra tha, nĩ ũrĩa wĩ irima kana ũrĩa wĩ muoyo, nĩgetha maũndũ macio mothe twama combine tuone nĩ atĩa tũgũteithia Macharia. Andũ arĩa ingĩenda kũgeithia kũu mũciĩ nĩ mũkũrũ wakwa ũrĩa wĩtagwo nyina wa Ciũri na nyina Ngũgĩ, na no ngeithie ona wa Njohi, ona andũ othe a Gathambara kũu, makĩria nĩ mũhunjia wĩtagwo Pastor wa Njunjĩ, ũhunjagia Solid Rock. Remember, wakati wanafungwa sisi ndio tunawafanyia appeal. So sisi njia zozote zile zinaweza kuwasaidia tunafanya. Hiyo ni jukumu yetu. It is part of our work. Wakati mtu amefungwa 14 days appeal, mtu pengine amehukumiwa kunyongwa ama amefungwa maisha, lazima my officers wanafanya documentation office wawaandikie hizo appeals. Tunawasikiza. But stories zao ni nyingi, sio zote tutasema ni za kweli, unapata. So tunasikiza ile inawezekana kusaidiwa, tunawasaidia. Ile haiwezekani, tunawachia sheria ichukue mkondo wake. But jela tumereform mambo mingi. Life is not what it used to be those years, yeah, 70s and 60s. Arauga mũtũrĩre wa njera nĩguo mũru mũno mũndũ angĩgerera. Ĩ kuga atĩ nĩ ũkũringa mũciari waku ona korwo no mũtumia waku rĩ, kana mũrata waku, ũkiugaga niĩ ndĩ gũkũ njera rĩ, gũkũ njera niĩ gũtirĩ ũndũ ũndeithĩtie tiga no ũguo ndauga nĩ ndathomire mathomo ma ũngai na makĩnduta mehia-inĩ, tondũ rĩu we ona woka gũkũ rĩ, nĩkĩ tũgũteithania nakĩo gũkũ rĩ, no mũtũrĩre tũgũthũkia. Ũgũtiga mũtumia waku na kũu kana ũtige ciana ciaku na kũu, ũke ũikare gũkũ ũthũkie mũtũrĩre waku, ume gũkũ wĩ mũndũ mũkũrũ, wĩ mũndũ ũhũrĩkĩte, wĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩrutĩra wĩra. Njera gũtirĩ kĩndũ kĩega, njera no mũtũrĩre ũthũkaga. Mũndũ ũrĩa wĩna marakara hau rĩ, niĩ ndarĩ namo marakara, reke njuge ma ndagĩka 3 nĩ matũmĩte ngorwo njera mĩaka 13, na mĩaka ĩyo 13 rĩ, thaa ici ngĩrĩ mũndũ ũthiĩte na mbere mũno. Rĩu marakara ma ndagĩka 3 ndirikana manjigĩte gũkũ mĩaka 13. Arũme aya ona wamona me gũkũ rĩ, nĩ andũ maikaraga magĩcokagĩra mũno, makauga korwo nĩ ndamenyire mũtũrĩre wakwa ũngĩthũkĩire gũkũ. Ndingĩaire kana njũragane kana nyitane kĩa hinya. Maica ma mũndũ nĩ maharaganaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩa mũthenya ũmwe, tondũ gĩko kĩrĩa mũndũ areka arenda tu ndagĩka 5. Arĩa manyitaga ciana manyitaga tu ndagĩka 5 kana ndagĩka 10, na arĩa manyitaga atumia akũrũ kana mũndũ ũtarĩ mũtumia waku, gĩko kĩa ndagĩka 5 gĩgagũcũngĩrĩria mũtũrĩre waku wothe nĩ wathũkana. Wĩrore mũno makinya maku marĩa ũrakinya, kana nĩ gũthondeka maragũthondekera mũtũrĩre, kana nĩ kũharagania maraharagania mũtũrĩre waku. Kuo nĩ wega mũno we wĩ mũciĩ na we ũndorete ũrore gĩko kĩrĩa ũreka ona thaa ici, ona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrabatara, ũreciria kũwĩka, wĩmenyerere ndũkanarigie na mathĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa indo iria andũ mahũthagĩra. Indo icio andũ mahũthagĩra citũmaga we mwene, angĩkorwo wĩtagwo Kamau, ũgatiga gũtuĩka Kamau, ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ, ũkahana nyamũ ya gĩthaka. Na wahana nyamũ ya gĩthaka, ũgeka gĩko ona we mwene wakĩrora ũkarigwo kana nĩwe wekire. Koguo nĩ wega kwĩmenyerera indo iria mũndũ arahũthĩra, kana nĩ ndawa, kana nĩ kũnyua bangi, kana nĩ kũnyua njohi. Mũndũ amenye atĩ indo iria mũndũ ahũthagĩra no itũme erekere handũ hatĩka-inĩ nene mũno. Rũu nĩ rũgano rwa Geoffrey Macharia kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.